Mwathani Yesu arogoshwo. Bwana asifiwe. Karibuni tuigue twi haria hagereire ni tondu Ngai ni endete tukorwo kuo muthenya wa umuthi garurukira urio muriganitie umwire umuthi ni kiumia kia rume. Akinita nitaitika, akinita nitaitika, akinita nitaitika,
kazi ya Bwana. Nitafanya, fanya kazi, Fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Nitafanya, fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Nigithomo kia rume na karaja ujike justice dukareke nyamu ino hore rigi nigetha tutwarane so that we all know ati arume ndio maratongoria. We are in the helm and God has been good to us, especially in our church. We are recognizing the service of men. Tukwambiriria na rwimbo rwitu anake ukirai alafu tuendelee. Praise and worship, give us a pace. Njova na gikeno tumbukai mukongoie eni mukimugoce na nyimbo Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩtwathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ nĩgetha tũnenehie na twambararie rĩtwa rĩaku itheru. Mũthamaki mũtũra muoyo ũmũthĩ nĩ mũthenya tũtũrĩte twetereire na tũgathagathaga. Na rĩu Mwathani wa matu-inĩ kuona nĩ ũtũmĩte tũkorwo twĩ muoyo ihinda rĩrĩ twahoya ũke na ũkorwo hamwe na ithuĩ. Tuma mũthenya ũyũ twagĩrĩre na ũgacĩre nayo mĩoroto mũthamaki wa matu-inĩ na matanya ma athuri arĩa o ene mahetwo nĩ kanitha mũthenya ũyũ nĩgetha maũkũngũĩre ĩtĩkĩra kũmakinyanĩria. Tũrathime na kĩrathimo gĩaku ũndũ wothe tũgwĩka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai ũrotuĩka nĩ wa kũrehe ũgooci na ngumo
ona gitio kuri we ni twagucokeria ngatho na ni twagutia turathime tukiambiriria ona tukirikia thiini wa ritwa ria Kristo Jesu mwathani witu nitwahoya na nitwetikia. Hallelujah. Tutapatia watu wa praise and worship nigetha nao matutongorie hari kugoca Ngai na kumwambararia. Kanitha Bwana ni akumio. Bwana Yesu asifiwe. Nipukie mkono. Bwana Yesu asifiwe. Umothe ni muthenya wa thuri no kia gutugemeria muthenya. Ndiramenya tukiuga atia. Salimia watu wawili ukiwaambia urathime. We murathime ni mwathani. We murathime ni mwathani. We murathime ni mwathani. Appreciate somebody for being here. Mwire aikare presence ine ya Ngai na igwe haria hagereire tukigoca mwathani. Chairman yoka chairman former chairman ndrenda andu mekurugira mwathani haha twikire mahua haha BCMF ni muthenya wanyu haha ni hega hena thuri teri twikire mahua haha nigetha turugire Ngai wega ukaiha thuri muthenya no wanyu rugama itunda wa praise and worship ugemie muthenya uyu na turugire Jesu wega ni kamarathoni kega gakigoco hurira Jesu roi. Weka mikono juu. Tuende juu. Praise him, nimokoroga. Ngai wakwa, Ngai wakwa. Ngai wakwa wa magegania. Ruka. Ngai wakwa. Ngai wakwa wa magegania.
Weka muziki wa Yesu. Iko
katika maisha yako. Mwambie Bwana hakuna aliye kama wewe. Hakuna mwaminifu kama yeye. Bwana tumefika. Sio kwa sababu ya nguvu zetu. Mahali umefika. Sio kwa sababu ya uwezo wako. Ni mkono wa Bwana umetubeba. Haijakuwa rahisi. Haijakuwa rahisi. Mahali tumefika haijakuwa rahisi. Bali mkono wa Bwana umetubeba. Sio eti ya kwamba sisi ni wazuri kuliko walio mahospitalini. Wengine wanapewa pumzi. Wengine hata hawajielewi mahali wako. Wengine wanaongezewa hadi damu. Lakini wewe siku ya leo Bwana amekupea nguvu. Amekupea uhai. Na ndio maana uko mahali hapa. Tumakanwa kuherega ile wega. Wera ne wega. Shuga shiakushiakanwa. Era muadani. Shuga shitoshiakanwa itoke igana. Anawatire igoko na toke muhe. Negana tomuera ni agereire. Otire keno na kemuhe. Aratuera idoshiana na shiake. Oh hallelujah. Mwamela mwentrego akili. Shira ile maine. Madeko maraiga neshiake. Araiga wenue wabirate. Akioba igoro. Otire keno gayara batara kuma korewe. Atiga rwemba rwakanua kahogashi waku. Mwathani waraturarikana. Netogo kuambararia Ngai. Netogo kugosha netondo wa maweko maku Mwathani. Otiri oke na gotikagia. Igoro nathe gotiri oke wa kuambararia tiga we. Athuri aria meroko erenana. Matoraga mbere ciaku Ngai. Makoina magerera. Maugaga we mutheru. Ona ithuĩ twanyitanĩra na rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twauga we mutheru. Twanyitanĩra na ciũmbe-inĩ iria cia muoyo. Twaiga gũthera nĩwe. Gũthera nĩwe. We ũikarĩte gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene. Gũtirĩ wa kũhanana nawe Ngai. Gũtirĩ na gũtikagĩa. Oh hallelujah. Oh shakara baba. Tunakushukuru Bwana, wewe muumbaji wa vyote, tukutenganisha nani? Kanisa liliatwagosha Mwathani, liliatwamwera ni wega, wanagutira batara gutinde ukiuga mabata maku. Wanagutira batara ni utinde ukiuga mabatara maku. Gutira batara ni utinde ukirera mabatara maku. Kora batara ni tuoina rwemba rwa kwera Ngai ni wega. Omogoshe kumari kwa ngoro yaku. Nake atuĩke wa kũririkana. Nake atuĩke wa gũcemania mabatara maku. Ambararia rwĩmbo rwa ũgoci mbere ya Ngai. Nake agĩe na kamweke thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku. Nĩtũhinyĩrĩirio nĩ Shaitani ihinda inene. Nĩtwĩcoketie ihinda inene. Nĩtũbũrĩmanĩte ihinda inene. Na rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũcũthĩrĩria Jesũ gatũrũmĩka Ngai. We nĩwe ũrakuire mahia maitũ. We nĩwe ũraigire mothe nĩ mathira. Harĩa mũtharaba-inĩ haroiga mothe nĩ mathira. Haroigire mothe nĩ mathira. Gũtiramakania nĩkĩ gĩkũhihinyire gĩa gũteng'eria nyũmba-inĩ ya Ngai. Gũtiramakania ũkire ngoro yaku ĩinamĩtio nĩkĩ. Gũtiramakania ũrerete maita maigana kiumia gĩkĩ. Gũtiramakania nĩ arĩkũ makũrorete igũrũ na makoiga reke tuone ũrĩa gwĩka. Reke tuone kũrĩa arathiĩ. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jesũ araigire mũtharaba-inĩ nĩ mathira. Ũrabatara gwĩtĩkia. Ũrabatara tu gwĩtĩkia. Nĩ tondũ mothe nĩ mathirĩte. Gũtirĩ kĩrĩma kĩnene gĩatuĩkanagĩria nduma-inĩ na gĩũka gũtũrehera ũtheri-inĩ. Ona ngĩgera maĩ-inĩ matirĩ hĩndĩ magakũrindania. Ona ngĩgera mwaki-inĩ ndũrĩ hĩndĩ ũgagũcina. Nĩ tondũ Ngai nĩakũnyitĩte guoko.
Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩtwoka kũrĩ we Mwathani nĩtwagosha na twanenehia kĩgongona gĩaku Mwathani rũcinĩ rũrũ mũthamaki nĩtũkĩte mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa thayũ tũkĩnyihia na tũkĩneana moko-inĩ maku Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai mũthingu wĩ Ngai wĩkaga Mwathani twarĩtĩra rĩĩtwa rĩaku mũthamaki we nĩwonekanaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki nĩtwacokia ngatho nĩtwakwambararia na twagũkumia rũcinĩ rũrũ rwega nĩ tondũ wĩ Ngai mwega wĩ Ngai wĩkaga wĩ Ngai ũcagĩra ndungata ciaku Mwathani na rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twĩna ngatho nyingĩ Mwathani tũgĩkũgoca tũgĩkwambararia tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we ũrogoco na ũroneneha Ngai mũthingu na mwene hinya wothe nĩwĩkĩte maũndũ mega thĩinĩ wa ngoro citũ Mwathani nĩũtwarahũrire na watũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku tũkũgoce na tũgũkumie Ngai mũthamaki nĩ thengio nĩ tondũ mũthamaki nĩwoka na njĩra mũthamaki ya gũkũgoca we nĩwe ugĩte in the midst of your worship Ngai wakwa mũthamaki nĩũharũrũkaga na mũthamaki nĩguo wĩkĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũthamaki twĩna ngatho nyingĩ Mwathani Jehova mũthamaki nĩtwĩharĩirie gũkanio ona kũbundithio nĩwe Mwathani na nĩguo mũthamaki tũrũngĩrie njĩra citũ Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩtwakũgoca nĩtwakwambararia gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we Jehova ũrogoco na ũroneneha nĩ tondũ wĩ mũthingu ona gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we Jehova mũthamaki nĩtwakũgoca nĩtũraririkana mũthamaki kũrĩ matokĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩno Mwathani nĩtũrahoya ũmaharakishe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩguo tũnyitanĩre na hao mũthamaki wa kĩrĩkanĩro Jehova twĩna ngatho nyingĩ mũthamaki mũthenya ũyũ mũthamaki wa arũme Mwathani nĩtwaũneana moko-inĩ maku Jehova aranĩria hamwe na ngoro citũ twĩke maũndũ mega tũkĩrĩra njĩra ya mwanya Mwathani nĩtũgwetereire Mwathani ũbunjabunje mũthamaki maũndũ mothe makoma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo and now we are releasing the Spirit of God upon each and every one of us in the mighty name of Jesus that your will is going to be done in this place, O King of glory. Oh my Father, my God, nĩtũgũcokeria ngatho nĩtũgũkumia na tũgũkũnenehia Ngai nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we Mwathani Jehova mũthamaki nĩtwagwĩta thĩinĩ wa kanitha wa Association Mwathani warĩria hamwe na andũ waku Mwathani nĩmetereire kuma kũrĩ we marĩ na nyota nene Mwathani ya kũnyua kuma kũrĩ we ona kũrĩa kuma kũrĩ we Mwathani nĩ tondũ wĩ mũthingu na wĩ mũnene nĩũtũmenyereire wiki ng'ima Mwathani nĩkĩo tũngĩgũcokeria ngatho nĩkĩo tũngĩgũkumia Jehova wĩ mũthingu na mwĩhokeku Mwathani nĩtũraririkana mũthamaki nĩ kũrĩ marĩ thibitarĩ Mwathani Jehova mũthamaki nĩtũrahoya thakame ĩyo ya Jesũ Kristo ĩyo yarutire wĩra mũtharaba-inĩ mũthamaki nĩkũmahonia o kũrĩa mũthamaki mothe marĩ mũthamaki ũcoke kũmahonia Mwathani na magĩoka thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani no tũkagacĩra na tũkumie rĩĩtwa rĩaku nĩ tondũ wĩ mũthingu na wĩ mũnene Jehova mũthamaki nĩtũrahera mũthamaki kanitha ũyũ witũ mũthamaki wa Presbyterian nĩtwauneana moko-inĩ maku Mwathani tũkĩririkana mũthamaki ũrĩa mũnene mũthamaki Moderator thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũkĩririkana mũthamaki ona Moderator mũthamaki wa kanitha ũyũ witũ Ngai barĩ ciano Mwathani nĩtwamĩneana moko-inĩ maku Mwathani nĩ kũrĩ na athuri a kanitha ona mũthamaki twamaneana moko-inĩ maku Mwathani nĩ kũrĩ na leaders Mwathani kuma ndiko nginya group leaders Mwathani nĩtwamaneana moko-inĩ maku Mwathani ũromeka maũndũ mega grace yaku Mwathani ĩramaikũrũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũthamaki nĩtũrahoera mũhunjia wa mũthenya wa ũmũthĩ mũthamaki ũrokĩmũhe kiugo kĩrĩa ũmũhete mũthamaki reke mũthamaki gĩteithie ngoro citũ o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩtwakũgoca na twakwambararia wĩkĩrie maguta maku ma Roho Mwathani nĩguo mũthamaki ũcoke kiugo gĩaku Ngai wa kĩrĩkanĩro mũthamaki nĩtwakũgoca na twakwambararia na rĩu mũthamaki maũndũ mothe tũige moko-inĩ maku Ngai o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo we mũthamaki na mũhonokia witũ rĩ igũrũ rĩa kũrĩa mũthamaki waku ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ Jehova mũthĩnji cia gũkĩigana na ũtũhere mehia maitũ o tũrĩa twagĩrĩra matũheagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia tũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Hallelujah. Tũhũrĩre Jesũ rũhĩ.
God for you. Nĩ mũtuĩkĩte kĩrathimo kĩnene thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Mwathani arothiĩ mbere kũmũ-equip ona mũhoithia witũ Ngai akũrathime. Ihinda rĩrĩ tũkũingĩra presentations na tũgũthiĩ ta ũũ. Harĩ andũ metagwo United Winners Sacco nĩ mahoete ndagĩka ithano matwĩre kaũndũ. Twarĩkia ũguo Women's Guild mena rwĩmbo na dancers a Women's Guild mena rwĩmbo. Tũkũhingĩrwo nĩ PCMF tondũ mũthenya nĩ witũ. Now make presentations, then finally the choir. Bwana asifiwe. United Winners Sacco, karibu. Praise God Church. Mnisamehe mimi nitaongea Kizungu na Kiswahili. Mko salama? Kwa majina naitwa Frida Muthoni Mwangi. Nimetoka kule United Winners Sacco, formerly Umoja Wendani Sacco. Na siku ya leo nimewaletea good news to both members and non-members of the Sacco. Tunapeleka watu China. Tunapeleka watu China for 8 days from date 15th April to 19th April. Kama we ni member, tunaenda. Kama we si member, unaweza kuja twende. Na wale ambao ni members, wanauliza kama tunaweza wa finance. Yes, we can finance. Tunaweza wapatia loan, mkuje ndio twende China. Na amount ya kwenda ni 3,150 in USD dollars. 3,150 USD dollar, that is sharing. So in Kenyan money as at now, so you know the USD will change as time goes on. Saizi, in Kenyan money, that will be 407,000. That is sharing, 407,350 USD dollar. For single, ule ambaye anataka kwenda peke yake, hataki kushare rooms, anything, that is 3,750 USD dollars. 3,750 USD dollar in Kenyan money. As of today, that is 485,000. 485,000. Na tutatembea places mingi. We'll go to factories that deals with electronics, that deals with nguo, that deals with accessories, that deals with toys and stationaries, that deals with watch, building materials, anything. Machinery, hardware, spares za gari. Ukitaka hata kwenda ujione ile gari unataka kuleta, you are all welcome. Feel free to come, tuko pale nje. And also for the non-members, tumetoa registration fee. So if you wish to join, you'll just come with 4,650. Na tuko hapa, tuko na plaza yetu hapa nyuma ya Sosian, hapa just next to Davana Hotel. You can come visit us, ama pale Umoja, 4th floor. Karibuni. Thank you. Asante. Ofisi inaanza lini officially? Ofisi iko hapa inaanza officially on Tuesday asubuhi, tutahama Monday jioni, so Tuesday mko karibu pale. Na hawa chair, na hawa ndiye wametufinance, wametufikisha mahali tumefika. Tukiwa na manager wetu tukiwaita, wanakuja wanatusikiza. Wapi makofi ya manager wetu? Wacha tiga keweiru. Wapi makofi ya manager wetu? Asante sana. Hata ukiangalia upelekee chairman report, umwambie tumemaliza kukoroga. Na sasa wacha tuendelee. Tufikirie, tumkute tena upande ule mwingine. Hapa tumefika mwisho. Tutamwambia. Makofi ingine? Women's Guild. Yeah. Mutiuma ready. Women's Guild. Then the dancers of the same group wao wanajipanga. Sali
Sokai kidogo, sokai inyuothe. Sokai haha. Mutiĩkange. Grace rũthi na mbere Ngai nĩakũmaga thĩna na nĩatũkomera thĩna. Wanaume tulifunguliwa zote. Akaukia kinyaralo Wana tuyu nini umuthi Ngai nĩakũmaga thĩna Gũtirĩ kĩndũ kĩega na nĩguo mũhunjia witũ atwambĩrĩria twĩra nĩ wega nginya gũkenaga nĩ tondũ wa Mwathani. Ona ibuku rĩa Ngai rĩ Filipi makauga kenagai nĩ tondũ wa Mwathani hingo ciothe. Na ngũmwĩra rĩngĩ tũragai mũkenete. Thengiũ nĩ kũinĩra Mwathani wega ũguo. Mwathani matuinĩ arauga kanitha wa social atumia agũkũ mahana atĩa. Mahana mahũa atumia rathime. Inyuĩ mũikarĩte thĩ kũu. Tondũ arũme nĩ marahingũrĩirwo thĩ. Nĩ marahingũrĩirwo thĩ marero moke kanitha matungate. Atumia itũ arĩa mũikarĩte kũu gũtirĩ kũndũ kũngĩ mũngata gũtungata. Ũkai tũtungate Ngai. Ũkai umĩrai haha arĩa mekwenda. Arĩa mekwenda. Tamakaru ũngĩaga gũtungata Ngai. Kĩũria nĩ gĩkĩ. Maybe ni mwaka wakwa wa mũico gũkorwo ndĩ chairman wanyu. This is opportunity. Maybe. Ndĩ mwaka wa mũico 2026 na mariza. Maybe we hau ũguo. No wende gũtungata Mwathani. Ũtiramakania. Mwathani nĩ watũkuagĩra mĩrigo itũ yothe. Ũtiramakania. Ũrona. Ũkeira. Ũkauga atĩa. Kana andũ meku. Ti andũ nĩ andũ magauga atĩa na matũraga maugaga. Ũramakio nĩ andũ. Ngai nĩakũmaga thĩna. Mwenyako chini. Inyuĩ mũikarĩte thĩ. No mwende gũtonya ngirũndi. Charity wĩkũ? Charity witũ charity. Inyuĩ mũikarĩte thĩ na ti kũringĩrĩrio ndũkaringĩrĩrio. Angĩkorwo arũme othe nĩ marokire nyũmba ya Mwathani. Elder Peterson patron witũ kaba tũcererwo na atumia aitũ othe matuĩke ngirũndi. Matuĩke ngirũndi. Ũkai na mũtikaringĩrĩrio. Ndũkarore thutha. Ndokarore mbere. We nĩwe mwenyewe. Grace. Last chance. Akaukia kinyararo. Ngai nĩakũmaga thĩna Wanyu nĩguo mũrĩa thĩni Uko juu, suka, kuja. Uko, kuja. Kuja. Mwanake atuĩka wa PCMF. Harĩa tũgwĩtara PCMF, kijana akuje. Very good. Elder Jane yajira ukakohonoka. Haya. Itali na ũru. Mũrĩ atatũ. Aya nĩ ega. Ũrĩa aroka kũ? Tũkuga nĩ wega. Thank you. Mũingĩre gũkũ mũtungate. Mũke mũtungate Mwathani. Niĩ ona ũrĩa ũmakagia nĩ ũyũ wĩ haha. Ũrĩa ũmakagia nĩ ũyũ. Kũndũ guothe nĩ arĩ. Kũndũ guothe ekuo. Kũndũ guothe no nĩekũhutio nĩ Mwathani. Na no egũka. Tũkwenda kũmwĩra asanteni sana.
ndagika teno andu maroka angikoro ni ndikwenda kumuonia angikoro kuri andu angi me Giroud maratonyire Giroud Ngai ni atwendete uguo tuhu Ngai amurathime na mweke wega cianjuge mwa wakwa Savana ukaris cianjuge wakwa riu ria twaragia horo wa graduations ukaha aturiganitie Aris ogotora murata wakwa tondu kiuga ni Giroud ndigetia nini miaka igana ona ndikatonya ndetha ici ngatonya miaka iwengi ki ria gwetanirwo ha ari wa mbere kumira uyu ari wa mbere kumira tungatai mwathani thengio ni kwaga nginya gucai ni tondu wa wira wa mwathani Ngai amwike wega inyuĩ Ngai amwike wega na muone cia riri twarikia next karaidi. Thank you, Share. Ngai nĩ akũmaga thĩna na akahukia kĩnyararo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Sasa dancers wa Women's Guild. Dakika 5 mumalize ndio tuendelee. Dancers.
Asanteni sana, thank you very much. Negothiethiete nginyukithitio ni roho ona ikinya ringirituha no tuguthie. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe sana. Riu reke tugie na choir. PCMF then choir. Wanaume tutoke hapa mbele zote. Toe moko iguru tuambe tu appreciate our ladies, tuwapigie makofi, tuwapigie makofi, tuwapigie makofi. Reta arume othe. Aria mena maruni moke raini ya mbere. Wenye wako na maruni tuaguke raini ya kwanza. Aciangi niguo meriririe gwikira magoti ma maruni. Uguo mundurume wothe wi guku. We are even mentoring our boys and our young men. And so we are requesting every man except wacheza vinanda. So ukiona mwanaume karibu na wewe na wale wanachukua video na kule juu, any other man, you should be here. Oh yes. Before we do our song, tulibadilisha theme, tunasema ameniita, nimefanya nini? Si akiniita, tushaitika, tushaitwa, tushakubali. Kwa hivyo ni ameniita. Ameniita, nimeitika. Ameniita, nimeitika. Ameniita, nimeitika. Ninafanya kazi ya Bwana. Ninafanya kazi, kazi ya Bwana. Ninafanya kazi, kazi ya Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mutige tuhurire karuhi. Ona ithuĩ tũkĩgeretie kumĩra, ona ithuĩ twĩkuo. Bwana apewe sifa. Tũrenda kũina rwĩmbo rũrauga nĩ ndekererio ndungate Ngai wakwa,
And we thank God tondu arume kana thuri ni mararekereirio ni kanitha witu matungate. Mwathani arogocwo. Na nĩ njũĩ ona mĩciĩ nĩ maratungata kana tiguo. Amen. Rauga nĩ ndekererio ndungate Ngai wakwa tondũ Roho Mũtheru arĩ thĩinĩ wa nĩkũiguanie ũigua ruo ngoro thĩinĩ ndaririkana thogora wa kanitha ũrĩa Jesũ agũrire akĩmarenda kũmomora ngaigua mũrigo wa gũtungata nĩndekererio ndungate Ngai wakwa tondũ Roho Mũtheru arĩ thĩinĩ wakwa nĩmũtungate hĩndĩ ĩno niĩ ndĩna nyama njigũ ciao niĩ nyinũke ngaurũke emiana kĩagĩtuka gĩthithi aigua thiko cia Jerusalemu nĩ momoku na momori nĩ arĩa matũũraga marĩ ngwatanĩro akĩra mũthamaki rũthaga rwake ĩni nĩndekererio ndungate Ngai wakwa tondũ Roho Mũtheru arĩ thĩinĩ wakwa ndĩmũtungate hĩndĩ ĩno niĩ ndĩna nyama njigũ cia niĩ nyinũke ngaurũke amomori thiko wĩra-inĩ wa Ngai abarũthi nĩaingĩrĩre twĩ wĩra-inĩ na matikenagio nĩ ũtungata ũrĩa we ũtungataga nemi kiuga nĩandĩkirwo irũa ĩni nĩndekererio ndungate Ngai wakwa tondũ Roho Mũtheru arĩ igũrũ rĩakwa nĩmũtungate hĩndĩ ĩno niĩ ndĩna nyama njigũ niĩ nyinũke ngaurũke nĩtwandĩkĩirwo marũa kuma igũrũ nĩtũhetwo wathani wa igũrũ na thĩ magũtungata Mwathani hĩndĩ ĩno tũrĩ gũkũ thĩ twakinya igũrũ tũkaheo ngerenwa ĩni nĩndekererio ndungate Ngai wakwa tondũ Roho Mũtheru arĩ thĩinĩ wakwa ndĩmũtungate hĩndĩ ĩno niĩ ndĩna nyama njigũ nyinũke ngahurũke wanyũrũrio na wamenwo wĩra-inĩ ũyũ ũmĩrĩria wĩra ũyũ nĩ ũrĩ na mwene na mũndũ akarĩhwo wĩra kũringana na ũtungata ũmĩrĩrio gemie thũmbĩ yaku wega tũine nĩndekererio ndungate Ngai wakwa tondũ Roho Mũtheru arĩ igũrũ rĩakwa nĩmũtungate hĩndĩ ĩno niĩ ndĩna nyama njigũ ngaurũke ũrĩa Jesũ ambatire noguo agacoka tũkamũtũnga rĩera-inĩ twĩna rĩrĩ arĩa twomĩrĩirie ruo kũmenwo tũrĩ wĩra-inĩ tũkaiguothe tũgĩtagwo atoria nĩndekererio ndungate Ngai wakwa tondũ Roho Mũtheru arĩ igũrũ rĩakwa nĩmũtungate hĩndĩ ĩno niĩ ndĩna nyama njigũ niĩ nyinũke ngaurũke ũrĩa Jesũ ambatire noguo agacoka tũkamũtũnga rĩera-inĩ twĩna riri arĩa twomĩrĩirie ruo kũmenwo tũrĩ wĩra-inĩ tũkaingĩra ithuothe tũgĩtagwo niĩ nĩndekererio ndungate Ngai wakwa tondũ Roho Mũtheru arĩ igũrũ rĩakwa nĩmũtungate hĩndĩ ĩno niĩ ndĩna nyama njigũ ciao niĩ nyinũke ngaurũke nĩndekererio ndungate Ngai wakwa tondũ Roho Mũtheru arĩ igũrũ rĩakwa nĩmũtungate hĩndĩ ĩno niĩ ndĩna nyama njigũ ciao niĩ nyinũke ngaurũke
wakinya iguru wira wathira tondu wira no urithira nigetha tuinuke kwe Ngai ithe witu agatuhengere no. Bwana asifiwe. Kwaya tuhingire ikibindi kiu na mwathani amutongorie. Twina ndagika 5 cia kuhinga.
tuwapigie makofi. Asanteni, thengio kwaya muno, Ngai amurathime na mwike wega. Ihinda rĩrĩ tũkũhoera ciana iria ciĩ gĩikaro gĩkĩ na nĩtũgũtongorio nĩ mũhunjia witũ Apostle Dominic. Watoto wakuje mbele. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Tunapopokea watoto tunaweza imba huu wimbo pamoja nao. Rejoice in the Lord always, and I say again, rejoice. Tuimba huu wimbo. Situwasaidie. Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. Rejoice, rejoice, and again I say rejoice. Rejoice, rejoice, and again I say rejoice. Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. Amen. Tuweke uso wa furaha tunaposimama tukiwaombea watoto katika jina la Yesu. Maandiko yanasema ya kwamba in Proverbs 22 verse 6 it says, train up a child in the way they should go, and they will never forget even when they are old. Amen. So let us pray. Father, in Jesus' name, we want to bless our children. We want to declare they are planted in your kingdom. We pray that their hearts are going to follow you. They will love your word. They will continue in your word. They will grow in your word. And they will practice your word. I pray for divine health upon them. And also I pray for their parents, that you provide all that is needed. Even as they continue learning, even more about your kingdom, may your spirit come upon them, and may you continue shielding them. In Jesus' name do we pray and believe. Amen. God bless you. Amen, amen. Watoto asanteni, waende Sunday school, wale wanakaa wakae. Fursa hii sasa tutampisha ndugu yetu Elder Kimani ya tujulishe yaliyomo. Kanisa, Bwana asifiwe. Praise the Lord. Utikeje keo. Niko hehu. Yeah? Ateti muno. No ngoro ni njega itiguo. Yes, nigwenda kuoya kanya gaka kumunyita ogeni thiini wa githomo gitu gia Gikuyu. Haundi ni ha mutungatiri witu, the chairman, na atongoria kanitha uyu. Karibuni sana. Muigwe mwi haria hagiriru. Nigwenda ku extend the same kuri ageni aitu aria matucereire muthenya wa umuthi. Kama ni mgeni na ni mara yako ya kwanza kuja kusoma nasi, tafadhali simama tukukaribisha vizuri. Yes, naona tuko na wageni pale. Tuko na wageni. Kuna mwingine? Mgeni. Yes, yes. Kwaya tuwakaribishe. Tuwafanye hivi. Mutugeithie nitukwenda kumugeithia, oya imoko mutugeithie. Nao aria matugenagira ageni aitu mweigwe mwimucie. Karibuni sana. Otoguo mwero ni kwaya itu mweigwe mwimucie. Na gikorwo ni mwakenio ni ithue thutha wa githomo giki, ugucokana haha thutha nigetha wone athuri a kanitha nigetha makuingirie mabuku-ini ma kanitha uyu. Na gikorwo wari kuo mugeni mweri umwe iri tatu kana o iri gikorwo kuo na watuire itua ni uri thomaga hamwe na ithue, onawe ni tukukaribishite witikire twarikia githomo giki ucoke na haha thutha nigetha uingire mabuku-ini maitu ma kanitha.
maundu maria twina mo muthenya wa umuthi ni hamwe na toria murona ni muthenya wa PCMF na ni maroria mutunyitirire nigetha tuhote kuhingia maundu maria me mbere itu imutigo tunyitirira kana tiguo yes church school Sunday ni ya mweri mugwanja wa December ni tuli na gucokia ngatho kana Thanksgiving Day na ni muthenya ni date 14 14th of December 25 Carol Sunday igakorwo iri mweri 21 wa December na nitugakorwo na kesha nene muno guku nitumuhaririirie maundu macio mothe ri mari thiini wa woro itu ya LCC page na ungiona any member of the LCC ungiriganirwo ni egukuririkania Sunday muthenya wa Sunday nirio twahaririirie muthenya witu wa thoko nigetha kana wa harambe nigetha turikie gwaka kitchen itu ina haha ni twamomorire na ni tukwirwo hari ekinyite kwoguo tugoka twihariirie nigetha iria twatuaneire pa every district tugerie tukahingia nigetha turikie gwaka kitchen Sunday services ni kawaida ni igire o uria tuthiaga from church school ni maraturirikania ati kana maratumenyithia ati ni mari na VBS na yokambiriria muthenya wa rucio mweri 10 nginya mweri 15 na ni kwambiriria thaa 7 cia muthenya kogwa ciari nturamuria murekererie ciana cia church school nigetha moke mathomithio still on the same toikara thi na patron na chairs church school and brigade turona ati wona church school moka kuma thaa 7 na boys and girls brigade makambiriria kuma thaa 9 nginya thaa 11 tukamuririkania ati tukamumenyithia ati ciana cia boys and girls brigade na mumarekererie kuma muthenya wa rucio na niguo Monday nigetha mehariririe ni marathie NCO training stage 1 2 and 3 next week na ni maroria mundu wina mwana wa brigade etikire kumurihira 500 icio ingi the half ni ekurihirwo ni kanitha twarikia uguo immediately twarikia githomo giki gia githungu tiga githungu gia gikuyu ni turoria the officials church school na brigade mwitikire tucemanie nigetha tugie na mifango miega from PCMF negoria PCMF marugame aria mari officials ni tondu ni nyumo njirite njuge ou mundu wothe wina kahi gekwenda guthie gwika atia yes the rite of passage mone athuri aya wina gaku wina ka neighbor wina ka sister yaku kana ka murata waku mwitikire mwiyandikithie tondu makanjiriria mweri 13 na ni Thursday na muthenya wa muthi niguo turenda kurikiriria maundu macio mothe koguo ndugetikire guthi mucie utonete athuri aya nigetha woe fomu na okorwo kuri kiuria o giothe ungienda kuria urie one of these men marugamite haha asanteni from the Christian education desk kwina mentorship ya form 2 and form 3 tiria kadvat kauke haria itukuneyo form 2 and form 3 meho officials CE Christian education yes acio marugamite tuna graduate tuna mundu gwitwo mwenda rucine tuma na rusi no cio itarona wega ni kuri na mentorship program ya form 2 and form 3 ne kabiriria mweri 10 ginya
ikumi nĩ rũciũ tiguo mweri 10 nginya mweri 5 December na marauga atĩrĩrĩ mũndũ wĩna mwana wa form 2 na form 3 kanĩ gaku kanĩ ka neighbor o karĩa gothe kangĩkorwo metĩkĩre kuona officials a CE nĩgetha mafundithio mathabu sciences social skills na maũndũ mangĩ maingĩ na moka rĩ nĩ ciringi 300 every day. Catherine Waigwa weko tarugama na kiosio Mrs. Waigwa through the Christian department nĩ kũrĩ na guidance and counseling course ĩrĩa tũrenda kwambĩrĩria under the Christian education department angĩkorwo wĩ hau na nĩ wĩiguaga no ũthome guidance and counseling wone Madam Catherine Waigwa na nĩgetha tũbange kana mũbange nake ũrĩa tũgũthoma ũhoro wa guidance and counseling. Now this one is open to anyone provided you had C plus, not C plus, C minus and above. C minus and above, as you know, mangĩhota gũthiĩ gwĩka counseling. Hau nĩ weherio kana ũrĩ okuo? Bwana asifiwe sana. C minus and above. From the Women's Guild desk. Women's Guild officials, mweko na mutiuma kuo gĩthũngũ. Yes, me hau. Nĩ maratũririkania atĩrĩrĩ. Nĩ kũrĩ na alternative rite of passage for our girls. Na makauga atĩrĩrĩ. Tũirĩtu tuothe tũrĩa ũĩ nĩ twakinyĩrĩra tatũhũni tuitũ. Nĩ marĩ na alternative rite of passage for them kuma mweri 20 nginya 22. Makauga atĩrĩrĩ. Registration nĩ 200. Registration nĩ 200. Mwone Women's Guild officials nĩgetha mũhote kũbanga. Ndũgetĩkĩre gũthiĩ mũciĩ ũtandĩkithĩtie kairĩtu gaku ka neighbor kana ka mũrata waku nĩgetha tũhote kũharĩrĩria the seminar wega. Nĩ tũraharĩrĩria kĩgoco evening na igakorwo kĩrĩ Saturday, not Saturday, Friday ya mweri 21 ũyũ wa 11. Koguo mũthi na mbere kwĩharĩrĩria kĩgoco ta kĩrĩa twĩrĩga gũkorwo twĩna kĩo harĩa nja na nĩ wega mũmenyete ũguo. It will be on 21st this month of November. Nĩ kũrĩ na choir exchange na nĩ mweri 23 ũyũ wa 11. Nĩkũ? Yeah? 23rd ũyũ wa 11 choir exchange. Could be nĩ ũhũrĩirwo thimũ na ũgatũmĩrwo SMS atĩ ũkoe ciamani witũ ndarĩ arathĩna, nĩ thimũ yake ĩrahakĩtwo na ũngĩtũmĩrwo ka message ta kau rĩ, just ignore. Na angĩkorwo nĩ ũrĩ wĩ mũhĩgĩrĩru ũrĩa tũngĩka no ũgĩtũteithie nĩgetha tweherie ndeto ĩyo nĩgetha atige gũtũmĩra, andũ acio mĩkoro ĩyo ĩtige gũtũmĩra members a kanitha na arata ake message atĩ ndũmĩra 200, ndũmĩra 500, anga 3,500 and like that. Ndĩna marũa me haha na nĩ ngũthoma. Catherine uko wapi? Kirago and the family. Catherine Kirago and the family uko wapi? Nĩ ngũthoma on the behalf of them. Marauga, dear PCS Usiani family, praise the Lord, dear ones. I take this opportunity to thank you for being there when I needed a shoulder to lean on, when I was at my lowest and felt like my world was ending. You really encouraged me. I'll forever be grateful for your prayers, financial and physical support. May God's divine
blessings always locate you, and thank you very much. This is from Catherine Kirago and the family. Magashokia ngatho nĩ tondũ wa kũmanyitirĩra rĩrĩa maratigĩtwo nĩ mũciari wao. Niko na tangazo la kufunga ndoa hapa, section 6. Mr. and Mrs. Ibrahim Mahida, mko wapi? Msimame. Yes, nawaona. Kedome mrugamite ugo, tangazo la kufunga ndoa section 6. Tunawatangazia kwamba Bwana Ibrahim Mahida Washira, mshiriki wa kanisa la Sosiani, parokia Sosiani, na ambaye anaishi Sosiani, ana kusudi la kufunga ndoa na mke wake Rose Waboi Kenyajui, mshiriki wa kanisa la Sosiani, parokia Sosiani, na ambaye anaishi Sosiani. Kama kuna mtu yeyote ambaye agarikuwa na kizuizi ama habari kuhusu kizuizi cha ndoa hii, apaswa aseme wazi na afafanue wakati wowote kabla ndoa hii kufanyika. Kama hakuna kizuizi, hao wawili wataendelea mbele na kufunga ndoa siku ya Jumamosi tarehe 29 mwezi huu wa 11 mwaka huu saa 4 asubuhi katika kanisa la PCA Sosiani Church. Hili ni tangazo la kwanza. Mungu na awabariki hao ambao wanatarajia kuandikisha na kubarikiwa katika ndoa hiyo kama ilivyo desturi ya Wakristo. Ni mchungaji wenu pamoja nanyi Reverend Albert Ikonyo wa Muhu, the parish minister. Ni maratwitira hiki mweri 29 nitukithii kurekereria mweri uyu, na ni guku kanitha-ini thaa 4 cia rucini. Tuwapigie makofi. Asanteni sana. Macio nimo tumanamo for now. Agiko hari mariganira no tukumwira gitagwo Ndakimani. Jesu ni mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Nĩngwenda gwĩta patron wa development Elder Joe. Karibu. Kanisa, Bwana asifiwe. Nisalimieni, Bwana asifiwe. Atumia ni mweka wega guturirikania Ngai ni akumaga thina. Sosiani twanathekerero twanonekana ta andu matangiota, no Ngai ni akumaga ki. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni twarugamire a tukimwira kiroto na kuria tumite na aria tukinyite. Bwana asifiwe. Na no turathie na mbere studio. Ni turakorogire the 4th floor ya Ionic Kitchen. Ni twamwamurire kitchen on Monday. Tuesday ucio ni mutungatiri. Ngari tuguthiania mundu wa studio. Yes, mutungatiri chairman wa LCC na secretary na development niguo mahoyaga na makija mushingi wa kitchen. Then thie na mbere Ionic Kitchen ni urona cumau niyo ni arutia wira kuu. Thank you. Hau nio tukinyite. Bwana asifiwe. Ririkana hapo ndio tumefika. Twende pande ya shule. Studio pande ya shule. Thank you for the floor. Hiyo ni chuma. Hapo ni njana walikuwa na koroga. Simamia hapo. Hapo ni muhimu sana. Nimulona chiarede wa BOG. Mulamuona. Ndio la batirio niki ndio kurai na klinika na niki. That is our engineer. Uciorona agithima u ni engineer witu. Ni wega kumenya mwako witu ni satisfied. Ginya niguo turute wira ucio turarutaga ira. That was on Friday. Mutungatiri yari ho. Then ona chairman wa LCC yari ho. Niguo matige ni twacainiro tuthie na mbere. Bwana asifiwe. Ucio niguo wira Ionic Kitchen. Ndwakiona mutungatiri. Iretiro Divine Kitchen. Iretiro Divine Kitchen. Thank you. Bwana asifiwe. Ndarugama kumwira kumucokeria ngatho members ya kanitha uyu ni tondu wa kwihitikia na kuona we can do it. Tunaweza fanya. Na sasa Sunday ndio siku ya mwisho. Tuone ya kwamba tumemalizana na kitchen na tumesahau. Na ile kidogo umetoa imefanya kazi tayari. Na tunajua ya kwamba kuanzia kesho tutakoroga
na tuanze kuweka mawe. Na asante sana kwa wale wametupea mawe katika districti zao, na mchanga tutaendelea nayo kesho. So problem ile kubwa tuko nayo ya kuanzia kesho ni labor, na hizo chuma umeona. Juu kuna materials tumepewa hapo na imefanya hiyo kazi na itafanya hiyo kazi. So kindly members, na wakumbusha kupitia kwa district zetu vile tuliagana, the big day ni Sunday. Bwana asifiwe. Na Sunday najua ya kwamba treasurer alitupea ile pesa tulikuwa tumetoa 140, ile ilikuwa imelipwa by Sunday. So kuna ile tumelipa hii wiki, najua atatupea kesho, ndio ikifika Sunday tukue tunangojea kuweka slab. Si inawezekana watu wa Sosiani? Jipigie makofi. Na toroigire kanini gakayole. Bwana asifiwe. Kidogo kidogo ujaza nini? Ndukanae kweira. Hiyo kidogo uko nayo tupe na itafanya kazi. Tukutane Jumapili na Mungu wa mbinguni awabariki, ndio tumalizie kitchen. Na ukiangalia leo mnaona na shida nikiitwa ije. Joza kitchen maji inaingia. Ile mabati tuliweka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaambiwa classes inanyesha mahali kwingine. Bwana asifiwe. Juu ya hiyo distraction tumefanya. Bwana asifiwe. Lakini from Sunday tutakuwa tumesimama imara. Bwana wa mbinguni awabariki na atendee mema. Thank you. Maundu macio mothe ni maitu ni twamaigua, mundu ahingie haria he hake, wira wa Ngai no nginya uthie na mbere. Tuguthie guthomerwo mathomo maitu ma kirikaniro ni athomi aitu marumaniriire Henry Chege and Samuel Gitonga ni magutwira haria tuguthoma. Chege. Mwathani agocwo kanitha. Mwathani agocwo ringi. Ithoma ria mbere rikuma Samueli wa mbere 30, Samueli wa mbere 30 kuma 1 nginya 8. Na tugucoka tuthome 19. Samueli wa mbere 30 kuma 1 nginya 8. Ni ngumuthomera njitagwo Henry Chege. Jesu ni mwathani na muhonokia wa ngoro wakwa. Akorwo ni muonete no tuthome. Samueli wa mbere 30:1-8. Na gugikinya atiri ati Daudi na andu ake makinya Zikilagi muthenya wa itaturi, Amaleki magikorwo matherikite mwena wa guthini ona Zikilagi, na makahura Zikilagi, makarishina na mwaki, na magataha atumia na indo ciothe iria ciari kuu, iria nyinyi ona iria nene, na matioragire mundu ona umwe, no ni mamagwatire migwate magithiira 3. Na riria Daudi na andu ake makinyire itura riu riao magikora rucinitwo na mwaki, nao atumia ao na ariu ao ona airitu ao magatahwo. Hindi iyo Daudi na andu aria mari hamwe nake magatahwo. Kejokere 4. Hindi iyo Daudi na andu aria mari hamwe nake makianirira makirira o nginya makiaga hinya wa gucoka kurira ringi. Nao atumia a Daudi eri, Ahinoamu uria Mujezireli na Abigaili uria wari muka wa Nabali Mukarimeli mari atahe 6. Daudi agikinyaririka muno ni gukorwo andu aria mamurumirire ni masirire kumuhura na mahiga nyuguto. Ni undu ngoro cia andu acio othe ni ciaiguite kieha muno. Mundu o mundu ni undu wa uria ni undu wa ariu ake na airitu ake. No riri Daudi nieyumiririe ni kwihoka Jehova Ngai wake. 7. Daudi agikira Abiatharu muthinjiri Ngai muru wa Ahimeleku atiri, ta ndehera ebodi haha.
nake Abiatharu agĩtwara ebodi ĩyo hau harĩ Daudi. 8. Nake Daudi agĩgĩtuĩra ũhoro he Jehova, agĩgĩtuĩria ũhoro harĩ Jehova, akĩũria atĩrĩ, ingĩrũmĩrĩra mbũtũ ya thigari na ihenya rĩ, ndamĩkinyĩra? Agĩgĩcokia atĩrĩ, mĩrũmĩrĩre, nĩ ũndũ ndũrĩ hingo ũtekũmĩkinyĩra, na ndwaga gũcokithia kĩrĩa gĩothe gĩtahe. Tũthiĩ 19. Na gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe magire, kĩnyinyi kana kĩnene, kana ariũ ao, kana airĩtu, ona kana indo iria ciatahĩtwo, kana kĩndũ ona kĩrĩa gĩatahĩtwo nakĩo nĩ mbũtũ icio. Daudi nĩacokithirie ciothe. Thengiũ, kiugo no kĩrathiĩ na mbere. Haleluya. Bwana asifiwe. Ito rĩakwa nĩ Gĩtonga wa Macharia. Jesu na niĩ twĩ ndũgũ. Ithomo rĩa kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa Johana 9 kwambĩrĩria hau 1 tũikũrũke hau 4. Ningĩ akĩhĩtũka nĩonire mũndũ watũire mũtumumu kuma o aciarirwo. Nao arutwo ake makĩmũria atĩrĩ, Rabi, nĩ ũrĩkũ wehirie, nĩ mũndũ ũyũ kana nĩ amũciari? Agĩgĩciarwo mũtumumu. Nake Jesu agĩcokia atĩrĩ, mũndũ ũyũ ona kana amũciari gũtirĩ wehirie. Aciarirwo atariĩ ũũ nĩgetha mawĩko ma Ngai monithanio nĩ ũndũ wake. Wa kana nĩguo wa kũrĩkia. Ũndũ ũcio, ũndũ kũrĩ no tũrute mawĩra ma ũrĩa wandekirie, tũmarute rĩu kũrĩ o mũthenya. Ũtukũ nĩ ũgũka gũtarĩ mũndũ ũngĩhota kũruta wĩra. Icio nĩcio ciugo cia mbuku ya Ngai theru, narĩo rĩĩtwa rĩake rĩamũre rĩtũũre rĩgocetwo. Amen. Thank you muno athomi aitũ, Ngai amũrathime. Rĩu ithuothe tũgũkĩra na igũrũ nĩgetha twĩte mũhunjia witũ na tũgũtongorio nĩ praise and worship. Tuamuke, tuongoze katika wimbo Jesu nĩndĩhĩtĩte nduĩke waku kũna. Jesu nĩndĩhĩtĩte nduĩke waku kũna, ũikarage hakuhĩ we mwathani wakwa, ndingĩtigĩra mbara ũrĩ hamwe naniĩ, kana kũhĩtia njĩra we wanongoria. Ũrĩ hamwe naniĩ, kana kũhĩtia njĩra we wanongoria. Bwana Yesu asifiwe. Ndũkĩgeithie ũcio ũngĩ onokorwo mwaka no ũrathi na mbere mwĩre wĩ mũrathime. No mwĩre ndirĩ na heho. Bwana Yesu asifiwe. Ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kanya gaka. Njokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa Reverend Albert. And also all men are in the house, they are looking wow. Yes. Bwana asifiwe. Tutikere athuri aya, they are a blessing. All ladies say you are a blessing. You are a blessing in our lives. Now all the ladies, all men together, you are also a blessing. All ladies, you are a blessing. Amen. Marito makwa njĩtagwo Apostle Dominic Karanja wa Gathesha, na nĩhonokete Jesu nĩ mwathani, na ndinauga no hikanĩtie. Nĩ njugire service ya mbere nditigĩte Purity. Hallelujah. My wife etagwo Purity Makena,
Now we are blessed with 2 sons, Smith and Dishon. Now also I want to take this opportunity, Kwera, the men of this house, thank you for inviting me. The Lord came to me and I have your word. Amen. Bwana asifiwe. Hena rwimbo ngwenda toine onoko mathani mathiete muno, but I just, you know, I sing. Amen. Jehovah kihoti wa mothe unene waku ni wakugegania ndurĩrĩ ciothe nĩkũinamagĩrĩra nayo ngoro ĩno igagũtĩa we wĩ mũtheru nĩndagũtĩa we wambararĩtio igũrũ mũno nĩndagũtĩa ndakwĩinamĩrĩra wĩ mũtheru nĩndagũtĩa we wambararĩtio igũrũ mũno nĩndagũtĩa ndakwĩinamĩrĩra wĩ mũtheru. Amen. No tũikare thĩ mbere ya Mwathani. Ndetha kiugo in Kikuyu turadina the spirit of blame kana dealing with blame. No ndeithie ũrĩa ũratongoria gĩthomo twĩre blame nĩ kĩ na Gĩkũyũ. Ũrio ũcio ũngĩ blame nĩ kĩ? Ndikĩgĩa anja gũkũ rĩu. Nĩ kuorota. Kuorotana. Tareke tũhũrĩre our elder there. Let's just appreciate her for that. Kuorotana. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Tutikiheo scripture ya practice nĩguo tũthiĩ na mbere. Tugi practice yo ũrĩa tu practice ile rucine. Psalm 126 verse 2. Iyo nĩyo ngoretwo ngĩrĩa every morning my breakfast. Tutikiheo hau. Tũnua twitũ twayũrire mĩtheko. Tũtigĩthiĩ na mbere. Ikĩina nyĩmbo cia gĩkeno hĩndĩ ĩyo ndũrĩrĩ-inĩ gũkĩĩranwo atĩrĩ Jehova nĩekĩire andũ aya maũndũ manene. Ĩra ũcio ũngĩ Ngai nĩagwĩkĩire maũndũ manene. Na rĩu nĩũgũtheka. Rĩu hena mĩtheko ndĩrenda ihũre kanua. Are we ready for that? Rũgamai tũtheke. Rũgamai tũtheke. Ndĩrenda ũtheke ũmũthĩ. Hallelujah. Ndĩrenda kuona ũgĩtheka. Nĩwatũthomera kiugo wega. 1 2 go nĩtũtheke. Ndĩrenda ũtheke. Aya. Bwana asifiwe sana. Ĩra ũcio ũngĩ nĩ ũratheka. Na after this hena kĩama ũkũringĩrwo. Watheka ũmũthĩ. Nĩ ũrarĩrĩtio. Ndũgĩtheke. Tũtigĩtheke ũguo na twĩ mbere ya Mwathani. Hallelujah. Andũ maugaga mbu gũtirĩ gũ practice kuga mbu. Tondũ mũici nĩekire atĩa? No kiugo kiugĩte atĩrĩrĩ that in the presence of the Lord there is fullness of joy.
no tukaga gũkũ kanitha-inĩ ũkona mũndũ e serious na twĩ mbere ya Mwathani nĩ mathĩna rĩmwe nĩ maũndũ ma gũtheka nĩ mathĩna ta nĩ tũthekeria gatatũ. Hallelujah. Praise the Lord. Ikarai thĩ. Bwana asifiwe. No ikigo kiuga thĩinĩ wa Romans 14:17 yugaga atĩa? The kingdom of God is not of eating and drinking, but righteousness and peace and joy in the Holy Ghost. Mũndũ wothe wĩ Roho Mũtheru no nginya agakenaga. Na joy is a medicine of bones. Bwana asifiwe. Rũgano rũu twathoma nĩ ũhoro wa Daudi. Kiugo nĩ kiugaga hĩndĩ ĩrĩa ateng'eragio nĩ Saũlũ tondũ I think I'm going to use my time wisely. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩrĩa ateng'eragio nĩ Saũlũ agĩũrĩra kũndũ gwĩtagwo gwa Filisti na akĩheo handũ itũũra rĩetagwo Ziklag. Na hĩndĩ ĩrĩa athiĩte gũteithia mũthamaki wa Filisti, kiugo nĩ kiugaga agĩcoka tondũ makomanda nĩ mamwĩrire makĩra mũthamaki wa Filisti mũndũ ũyũ no akũgarũrũke na athi mwena ũrĩa wa Saũlũ. Hĩndĩ ĩrĩa acokaga kiugo kiugaga agĩkora atumia ao nĩ moirwo na ciana cioywo na kiugo kĩrauga othe arũme aya marĩ 600. Bwana asifiwe. Hallelujah. Ndiakĩhoera Sociani Parish mũgĩe na arũme 600. Aya nĩ aigana mũtikamatare. Ndũrĩ ũcio ũngĩ 100. Rĩu kiugo kĩrauga hĩndĩ ĩrĩa macokire arũme makora Ziklag nĩ gĩcinĩtwo na atumia makoywo na ciana ikoywo na mahiũ makoywo, arũme makĩrĩra. Ndirenda arũme ũmũthĩ tũrĩre. Hallelujah. Nĩkĩo ndauga tũtheke tondũ arũme aya marĩrire na maithori magĩthira. Nĩwe maithori ma arũme matiko me maingĩ mũno. Bwana asifiwe. Nĩguo. Bwana asifiwe. Mũndũrũme ndarĩraga mathaa ta 5. Ũngĩona mũndũrũme arĩra, the next step wahota kuona oya ihiga kana oya kĩmũiko kana oya gĩcuma. Bwana asifiwe. Aya maroririe blame kana makĩorota Daudi. Nĩkĩ? Tondũ meciragia mũndũ ũyũ no korwo atũrehire gũkũ kana twamũrũmĩrĩire nĩguo atumia aitũ magatahwo, twamũrũmĩrĩire nĩguo ciana citũ igatahwo, twamũrũmĩrĩire nĩguo nginya mahiũ maitũ magatahwo. Na nĩho roho ũyũ rĩrĩa kiugo gĩkĩ heirwo njũkĩrire kĩndũ o tene we thaa 10 ngĩhoera mũcemanio. Bwana asifiwe sana. Now I had so many messages and this word God gave me for this church. Did you hear that? Kiugo gĩkĩ rĩ ndĩramũhe kĩũnabii. Did you hear that? Mwathani arera Sociani Parish mũtige kuorotana. Nĩ mũraigua ũrĩa roho wa Ngai arauga. Na to ũguo tu ngoretwo ndĩ mahoya. Mwathani aranjarĩria aranjĩra thiĩ gathabarĩ ka mahoya. Bwana asifiwe sana. I've been seeking the Lord all the way. Ndikumwĩra nĩ nginya rĩ no nĩ December hau ũguo ĩrorete kũrĩka. And the Lord told me this church there is something that God wants to do. No roho wa Ngai arauga andũ matiga gwĩka atĩa. Ĩra ũcio ũngĩ andũ matige kuorotana. Now, he areas, kiugo gĩkĩ nĩ gĩa kanitha ũyũ, he areas iria andũ maiguaga blame. One, there are people that blame God. Nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marathi through, magakĩoya kĩara na igũrũ, makorota Ngai. Mũndũ no a blame Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa arathi through. Number 2, andũ nĩ ma blame maga family, ũgakora mũndũ nĩ ara blame family kũrĩa aumĩte. Andũ nĩ me blame maga, someone can blame themselves. Mũndũ no akorwo kanitha na ambie kuorota andũ arĩa me kanitha, akauga aragera through maũndũ macio tondũ wa andũ a kanitha. Andũ arĩa mahikanĩtie rĩ nĩ ma blame managa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Andũ nĩ morotanaga makerana we niwe wandeheire mathĩna maya mothe. Nĩ mũndũ maigua ũguo? Nĩ harĩ mũndũ ũrĩ werwo ndũkae kwĩra ũcio ũngĩ. No andũ maikarania, nĩ harĩ andũ meranaga ndingĩrĩ thĩna-inĩ ũyũ tiga ndakũhikirie. Nĩwe ũtũraga
ndikurekia. Bwana asifiwe. Na angĩkohe roho rarũa na kĩhiko nĩ roho wake kuorotana. Twagĩte kũgĩa ciana tondũ waku. Those are the things. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Genesis 30 nĩũgũkora ũrĩa Rachel erire mũthuri wake. Amwĩrire ohe mwana kana njĩke atĩa kana ngue. Na akwĩre agĩka atĩa akĩgĩa mwana wa kerĩ. So that was blame. Then nĩ harĩ andũ mathiaga makorotana wĩra-inĩ, gwatuĩka atĩ we nĩwe thĩna wĩra-inĩ. Amwe nĩ morotaga ciana ciao makauga korwo ndiagĩire ciana ingĩrĩ kũnene. Bwana asifiwe. Ngai arotũiguĩrĩra tha. The other thing nĩ andũ kũblame thirikari. Andũ magekora nĩ mathuranire ta rĩu thaa ici nĩ njũĩ harĩ andũ maikirie kura na magĩcagũra thirikari ĩno, nĩguo kana tiguo? Mũtiuge ma. Ĩra ũcio ũngĩ tũrĩ ahonoku nĩ twarie ma. Angĩkorwo nĩ mwathuranire rĩ tũtigĩcokio maru-inĩ. Bwana asifiwe sana. Because I can tell you, blame kana kuorota gũtingĩtũteithia if you know ithuĩ twĩna change. Tell your neighbor you are the one carrying change. What I want to just speak briefly nĩ atĩ Daudi ndorotire arĩa atongoragia na ndeblamire kana ndeyorotire kwĩ blame, no kiugo kĩaugaga atĩ Daudi akĩĩkĩra hinya thĩinĩ wa Jehova. Na kiugo nĩ kĩrauga agĩtia ephod. Ephod yarĩ wĩra wayo warĩ wa kũmenya the will of God kana wendi wa Ngai. Agĩcoka akĩhoya. Number one, for us, instead of blaming, we should pray. Bwana asifiwe. Daudi arĩ mũndũ warĩ wa mahoya na wa mathagia Ngai, na kiugo nĩ kĩrauga wega mũno. Aetia ephod akĩũria Ngai atĩrĩrĩ, can I pursue? Will I overtake? Will I recover all? Number one, instead of blaming others or blaming yourself, no nginya wĩihũrio na roho wa mahoya. Na ndoka sociani ndĩmũcokie harĩa mwambĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. No amenya andũ mangĩthiĩ mathiĩte mũno Ngai amarathime no mũrarathimwo, andũ nĩ mariganagĩrwo harĩa maumire. Ĩra ũcio ũngĩ tũtikariganĩrwo. Ndũkanariganĩrwo nĩ harĩa Ngai akũrutire. Andũ nĩ mahoyaga nĩ matigire mahoya. Bwana asifiwe sana. Instead of actually getting into prayer, andũ makambia kuorotana. Makauga nĩ ũrĩa tũrekĩrire harĩa. Hallelujah. Makauga nĩ ũrĩa wa department ĩrĩa ĩngĩ. Ndahoya in the name of Jesus Christ atĩ roho wa mahoya nĩ egũcoka sociani. Roho wa mahoya ona nginya kwĩhinga. Hallelujah. Ũtanarĩa ndithembe ĩno ingĩra thikũ ithatũ cia mahoya. Wĩhoere, ũhoere kanitha na ũhoere family. Ndamũrathĩra. Hallelujah. The other thing that David did, he trusted in the Lord. Atĩ nĩehokire Ngai tondũ nĩamenyaga wega ti tondũ wa hinya wake, no hinya ũrĩa ũgũka nĩ hinya wa Ngai. Remember, he remembers the days of the wilderness. Daudi nĩ arĩ mũndũ warĩ mũrĩithi na nĩakoranaga na nduba, agakorana na mĩrũthi, na he was trusting God. So I want us as Sociani, Oasis of Love, ndĩrenda tũtrust Ngai atĩ Ngai nĩegũtwĩkĩra hinya. Bwana Yesu asifiwe sana. Number 3, he had faith in his God. No nginya tũkona wĩtĩkio in this season atĩ he maũndũ tũgũpursue na he maũndũ tũgũ-overtake na he maũndũ tũkũ-recover. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa Joel 2:25, the Bible says atĩ nĩegũtũcokeria mĩaka ĩrĩa itono ciarĩire. Hallelujah. Ndoka ndĩmũhoere grace. Kĩndũ gĩothe kĩrorĩte, may God make you to recover in Jesus' name. Ndamũhoera hinya kuma matu-inĩ. Maũndũ marĩa me mbere yanyu, because I know you need millions. Hallelujah. You don't just need 10 million. You need even a billion. I pray that God may give you strength in Jesus' name. Ngai aromwĩkĩra hinya na Ngai aromũteithia kũmwĩhoka tondũ hena maũndũ mũrapursue. Next year 2026 he maũndũ mũkũrĩkia na ihenya.
hallelujah. Hari maundu marakwamite no ndamuhoera hinya kuma matu-ini. Mwihoke Ngai, hari maundu manene meguka in Jesus name. Can you shout amen? Wihoke Mwathani rugendo-ini no mumenye wego tariganja ona wona thina tiga guoya wiguoko-ini gwake ndukahoto ndakaire Jehova akĩhe ũtonga ũyũ mũingĩ ũtonga wakwa mũingĩ wa ng'ombe na mbũri tuingire gukaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru Ngai wa na rĩrĩa ndĩ mũrwaru na rĩrĩa ndĩ na mathĩna maingĩ norĩo ngũririkana Ngai mũnũri na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ mangĩ ingĩmũririkana Ngai wakwa. rwĩmbo rũu rwandĩkirwo nĩ guka. Hallelujah. Bwana asifiwe. He went to be the Lord. Now, I want you to know this. Na ndĩrenda ũnyite wega atĩ kũgĩa na wĩtĩkio. Bwana asifiwe sana. Kũgĩa na wĩtĩkio. You see, David is a young man. Hĩndĩ ĩrĩa atuĩkaga king, he was a young man. Na hĩndĩ ĩrĩa athire na mbere gũkũra, kiugo nĩ kiugaga wega, he maũndũ marĩa athigeraga through, like the brothers. You see, he maũndũ marĩa tũngĩkinya handũ wage success because maybe you are blaming your brothers, maybe you are blaming your sisters, maybe you are blaming your wife. But this afternoon I want to pray for you because I'm not taking long. Ndĩrenda ngũhoere mũthenya wa ũmũthĩ ũgĩe na wĩtĩkio mũnene wa maũndũ marĩa me mbere. Bwana asifiwe sana. Mwaka ũyũ ũtanarĩka ndakuhoera in Jesus name ati maundu maria mothe uretikagia mwaka uyu Mwathani ni agũgũteithia in Jesus name. Bwana asifiwe. Undu uria ungi, can you shout grace? Undu uria ungi ndiramuhoera in Jesus name. David will not have made it without the grace of God. Maundu maria ndiramuhoera this afternoon, ndamuhoera wega wa Ngai uke iguru rianyu. Tondu angĩkorwo hinya waku maundu macio urenda gwĩka ndũngĩhota kũmeka. There was a grace of God upon David. Na nĩkĩo gĩatũmire Goliath never came down because of the strength of David, but the grace of God. He maundu ũgwĩka manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, ti tondu wa hinya waku, no nĩ ũndũ wega wa Ngai nĩ ũroka igũrũ rĩaku in Jesus name. Wega wa Ngai ndahoya ũke igũrũ rĩa ciana, ũke igũrũ rĩa biashara, okay, Sociani, in the name of Jesus Christ. Aria maraugaga ate Sociani ne kuhurujuka. Sociani de kuhurujuka in the name of Jesus. Can you shout amen? Dauga roho ria ukete kuhuruja kanithoyo ndukurugama in Jesus name. Aya nikuratha ndiraratha. Dauga roho ria utumitwo kuhuruja ndukuhuruja. Tutie haragana. Totie haragana, totie haragana, ni Mwathani waiga. Totie haragana, ne kira kirore, totie haragana. Tatunegere Hebrews 12 verse 15. Gethi kurekia. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hebrews 12 verse 15. Irauga atia. Just look at the scriptures. Tarore kiugo kiu kirauga. Oh. Irauga, do not fall short of the glory of God. Bwana asifiwe. Na do not allow the root of bitterness to spring out from you. Bwana asifiwe. Hallelujah. Let us, Hebrews 12 verse 15. Hebrews 12 mwari wa 15. Twambĩrĩrie 14 hau. Twambĩrĩrie 14. 12, 14 up to 15. Tũgĩthiĩ gũthoma. Kana ũguo ndame paraphrase. Harĩ mũndũ wathoma ũguo nĩguo. Hebrews 12 yo nĩ yakĩraga kũhingũka.
Rekei tuthome. Irauga, follow after peace with all men and the sanctification without which no, okay, reke thome King James. Follow peace with all men and holiness without which no man shall see the Lord. Looking diligently lest any man fail in of the grace of God. Bwana asifiwe. Ate mundu no age utugi wa Ngai. Mundu no akorwo aikarite kanitha-ini no ndari na grace. Na kanithari niguo wandikagirwo, they had fallen from the grace of God. When the grace of God is not in your life, you struggle. Bwana asifiwe. Mundu agikorwo ndari na grace ya Ngai, they struggle. Now my prayer is that you will not fall short of the grace of God. You will not fail in the grace of God. Lest any root of bitterness springing up. Nikuga grace ya Ngai gehera, nikuga adumagea na bitterness. Adumatuka bitter against each other. Then springing trouble, and thereby many be defiled. Ekauga atiriri, na wadu aingĩ magathahio, mũndũ angĩaga wega wa Ngai, thahu nĩguo ũkaga igũrũ rĩake. But and my prayer today, as we are going to pray, nĩ atĩ mũtikage grace ya Ngai. Ate grace ya Ngai, ono tungata ndũngĩtungata ũtarĩ na grace ya Ngai. You need the grace of God. You cannot become a wife without the grace of God. You can become a true father, a holy father. Erosho ge holy father. Erosho ge holy father. Goko kwena holy fathers. Nĩ mwamona? Nduge ũcio ũngĩ nĩ holy mother. Holy mothers. Holy mothers. Kigo kiugete tuko tuli atheru tondu ene mutheru kugige gwira holy mother riu ndukauga ni Mary. Bwana asifiwe. Na by the way mumenye ni turatigania na Mariamu. Riu tutire hoyaga through Virgin Mary. Tutire hoyaga through Mary, riu turi hoyaga in the name of Jesus. Neigana maronire oguo. Neigana maiguete horo ucio mwega. Ndukihurire Jesu rohi. I'm Catholic. No, Catholic means universal. Bwana asifiwe. Universal. And if there is something that has happened, it is that, you know, the Tiruo fundraising with Evangelist Sarah Neoi, mokire mushie makejera, tureda okoro mugeni. Tureda kugura screens, na tureda kugura instruments. Bwana asifiwe. And we raised 2.5 million 2 Sundays ago. Kanitha wa mushia wa Catholic. Hallelujah. Na ningiuga atiriri, kiria ndatuma kingirohutia andu. Praise the name of Jesus. Na riu turahoya in the name of So, what I want to say, adumaga grace ya Ngai, they fall into bitterness. And that's what happened with this man. Material grace, magetueka distress, magetueka bitter. Now that is what I'm praying this afternoon. Ategutire modogo korwe bitter in Jesus' name. Hallelujah. Na adomaga grace ya Ngai number 2, tuona ne maigiraga thĩinĩ wa thahu. Number 3, maremagwo gũtungata. When there is no grace, you don't serve. My prayer today in Jesus' name is that the grace of God will come upon your life in Jesus' name. Now, to the Johnny Gere, Johnny Keda kigo kirauga hĩndĩ ĩrĩa Jesu athiaga hamwe na atumwa ake magĩkora mũndũ warĩ gĩtumumu na makĩũria atĩrĩrĩ no wehirie nĩ mami wao kana nĩ ithe nake Jesu akiuga atĩrĩrĩ ti nyina kana ithe wehirie no ũndũ ũyũ wahanĩkire nĩguo ndĩgocithie na mũndũ ũyũ ndoka kũmwĩra in Jesus name atĩ Ngai nĩekwĩgocithia na mũtũrĩre waku in the name of Jesus. You don't have to blame yourself because there are people that have committed suicide because of blaming themselves. Ũgakora mũndũ nginya nĩakinyire handũ akeyũraga tondũ wa maũndũ marĩa ekire. Na mwathani andumire sociani ndimwire atiriri tiga kwe blame ne kiundu kiu wekire. The grace of God is there. The blood of Jesus is there. Tiga gutindoke ukihoya mahoya ma woherwo maundu wekire 20 years ago. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuri andu nginya me blame agane maundu maria mekire 30 years ago. Ukaugaga nawe tiga korwo ndiageire mwana uyu ucio nĩ mwana nĩ mũrathime. Can you shout amen?
Mutikiuga ya ameni. Riwona ne muhikuna no rati dokiuga korwo mwathani johera. Riwona ni uretwo shosho. Stop blaming yourself. Today we are rising in Jesus name. Netwarega kwe blame, netwarega ko blame neighbors, netwarega ko blame even in the church. Netwarega ko blame maga leaders. Yaito, can you shout amen? Netwarega ko blame maga leaders. We want the grace of God in Jesus name. Netwarega ko blame. You see, rimwe ni tukinyaga Nairobi ukauga na korwa ciari akwa ni mathomithitie ingire kunene ta mundu uria. Me, I don't blame my parents. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. I did mechanical engineering. Today I'm not practicing. I am practicing this spiritual engineering. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ono kodira me practice. I can speak good English. I have the skills with me, and I don't blame anybody for whom I am. Because of where you are. We are not in competition. Hallelujah. Can you shout hallelujah? Totira shida na tima shida no tuli omo dwara tengera gacira gake irocio gitengera gaku ona yo tengere gaku riri wa Ngai wi iguru riaku ona ucio giatengere gake totira shida na kanitha-ini. Can you shout amen? Irocio gitotire mashida no kanitha-ini. Twigoko tungata Ngai aturathime. Rugamai ndimuhoere. Ndarikia no tukire revival. Bwana asifiwe sana. Irocio get trust in the Lord. Have faith in God. Pray. Pray. Because I can tell you, where we are even as a nation, we have to pray and fast. Haria tuli nagiki ni kiugo ndiramwe twehinge, especially we Christians. Turarora maundu riu tushiftete riu ni blame ni tuingire imahoya tondu andu aya ndini iria ngina ni mumiui iria yuragaga andu uria mabangite ti wega thiini wa bururi uyu. No nginya tuhoe. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. No nginya tuhoere bururi uyu tuingire mahoya tondu no, the Bible says that Ngai na mifango miega na ithui. Praise the Lord. Mundu uyu Jesu alirie horo wake ndamublemire na ndamuonire mwihia augire niguo riri wa Ngai woneke through him. Na gicoka akiuga we must work as long as it is day. Bwana asifiwe. Irocio ngi ni tukuruta wira katuhotire ndwira ucio ngi ni tukuruta wira uyu na tutiranoga. Mwathani anjerire atiriri njuke ndimwire murute wira. Ndamurehera kigo kiu murute wira mutekunoga, murute wira mutego complain. Ngai ni aroka kumuriha. I'm not exciting you, I'm prophesying over you. Ngai ni aroka kuriha andu aria makoretwo makimurutira wira in the name of Jesus. Hallelujah. The work of a man tondu muthenya muthenya wa men jarie tu ngirikia. 1, you are a priest. Number 2, you are a leader. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Number 3, you are a protector. Kwa biriria haria twathoma, you are a protector. Praise the Lord. Hallelujah. Number 4, you are a provider. Dahoera every man in this house. Tone tole mathina maitu na mutigatu bremage. Our ladies, oi hallelujah. Oi hallelujah. Damuthaitha tigagai gutu blame. Nemwatiga gutu blame. Mutigatu blamage. Bwana asifiwe. Be patient with us. Boy child ni arainuka. The boy child is rising. Even in serving God. Even in serving God. Bwana asifiwe. Dauga boy child ni arainuka. Ithe mutirona uria mari athaka. Tumage mie. Let us pray for them. Let's be patient with men. Because without a man, you don't have a woman. Did you hear that? Without a man, you don't have children. You don't have a society without a man. And so continue praying with us. Kugo Jesu akiuga atiriri. No nginya turute wira. Because it is daytime. Muhede ni rakinya. Na dumane gweka atia.
Watia imata wa manyu Duma Duma nene kudu guothe Matawa ni magwatio Watia imata wa manyu Muri na wedo munene Mwadhanie hakueruka Matawa ni magwatio. Ndenda wihoere thaa ici no korwo ni worotete mundu ka shift the blame to someone else. Maybe you blame yourself for not praying, but let us not blame and let us just take time to here twire mwathani haria mwathani ngoretwo ngiblame andu ni ndahera no muthenya wa muthe ndire blamaga andu. I want to take accountability. I want not to blame anybody now in the name of Jesus. Let's raise our voices to the Lord. Reke tuhoe mwathani, reke twire mwathani muthenya wa muthe mwathani witikio wakwa ndukae kugwa tondu kigo ni kirauga riria aya merire let's go to the other side. Reke tuthi mwena uria ungi wa iria kigo kirauga ni mokire makiblame Jesu monaga te toro. Jesu ndari toro, Jesu ndari toro, Jesu e hamwe nawe, Jesu ni Emmanueli, Ngai hamwe nawe na ndogo ingira maini macio makombe matigokumeria in the name of Jesus. Daudi ngoro yake akoragwo ina mwathani hindi ciothe, yari ngoro ya mahoya, yari ngoro hotani, yari ngoro ya ucamba thiini wa ritwa ria Jesu. Ira mwathani muthenya wa umuthi ni ndarega kuorotaga aria angi, ni ndatake responsibility. We ndukaugaga ni atia guteketwo, we ugaga atiriri nie ne ningweka undu uria wagiriire. Stop blaming people and begin to say I will do this, I'll do that. Not just delegating but participating in the name of Jesus. Ira mwathani he grace, ira Ngai he grace ya wira waku, he grace mwathani, he grace mwathani, he roho wa mahoya, he hinya wa gugwitikia kiugo giaku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni ndarega kuorotaga aria angi ati nio mena mahitia. Riu ni ndambia kuga ni ndoya mahitia macio uria Jesu aire mahitia agithi mutharabaini. Ndarehe mahitia ma kanitha uyu kigongona-ini, ndiriugaga mahitia tu nimekitwo, ndiriukaga ngaturia maru haha ngaririra mwathani ni mahitia maria mekitwo, ndiriaragia horo wa kuorota aria angi, ndiriikaraga kigongona-ini ngarehe rinda wakwa ngamurehe mbere ya mwathani, ngamurehe niguo mwathani amuhuthire na njira nene. Ndirirehaga muthuri kigongona-ini. I will not be blaming my husband, I'll not be blaming my wife in the name of Jesus. Ndirirotaga ndiriugaga ni mutumia wakwa tondu noguo Adamu ekire. Adamu augire ni mutumia uria urandeheire, nake mutumia kiuga ni nyoka. Uguo niguo andu mekaga. Hena chain of blame, chain ya kuorotana. No muthenya wa umuthi ni twahera mwathani, twicociani mwathani, oasis of love ni undu wa blame. Ni ndahoya mwathani ogiroto igwira tha gukoretwo na blame no korona wi mutongoria oblemaga aria uratongoria no aria maratongorio no marablame aria matongoragia. Ni turahera muthenya wa umuthi, muthenya wa umuthi ni wa kuhera. Ni tuherei itanarikia, hena window of opportunity. Ira mwathani umuthi ni twarekanira twi kanitha, ni twarekanira twi kanitha. Tutire blamaga andu aya turatongoria. Atongoria matikublame aria maratongoria no aria maratongoria matire blamaga atongoria. Thank you Jesus. Ndenda kuhoya na aria othe arwaru umira haha tuhoe hamwe thiini wa ritwa ria Jesu. Na ndaigua hari andu mara pursue maundu, he maundu etereire kuona
no irite mwathani mwaka uyu ndugathire itonete maundu macio ukahaha mbere tuhoe hamwe Ngai ni egwika in Jesus name niwe njetereire ume hari uri ukahaho turie maru uge mwathani he speed. Oh, give me the power and the strength to pursue that thing and to recover, and even to recover. Kigo kirauga ate gutire kindu magire ciana ciao gutire woragitwo gutire ona ng'ombe orite atumia magicokerio ndiraigua grace ya gucokerio hena grace ya gucokerio maundu maria mothe mario pursuite hena grace ya gucokerio in the name of Jesus. Hena grace ya gucokerio ndakuhoera hinya wa mahoya hari maremetwo ni mahoya muthenya wa mothe Jehova Ngai ni aragucokeria hinya wa mahoya wete ndudu na wone he maundu morite he mwana urite na turenda kumuhoera acoke arohunduka ngoro yake rohunduka angiroririkana mucie uria kimwana kiu kiaririkanire mucie gikihunduka gikiuga nindi mucie nindi baba nindi mami nindi andu aitu thiini wa ritwa ria Jesu. Jehova ni areka undu mweru. Jehova Ngai ni ndagucokeria ngatho he undu ureka thiini wa kanitha uyu he undu ureka thiini wa micii itu hari andu uracerera muthenya wa umuthi hari andu uragiria maithori muthenya wa umuthi utuku wao ni ukoretwo wi munene no muthenya wa umuthi ni uramaririkana Jehova Ngai ni uraririkana ndungata ici ni uracirathima aria arwaru ni uramahonia aria mwathani biashara ciao irarorete gukua mwathani woi muthamaki wa thamaki ni uraririkana ciana ici mwana uyu urorete mwathani ni uramuririkana biashara irahingagwo ndikuhingwo murimu ucio ti wa kuragana gutire mundu ugukua in the name of Jesus. Ndauga roho wa gikuo ucio raiaga ukanina andu anyinyi ni ndauga in the name of Jesus. Roho ucio ni muhote roho ucio ni mutorie urogi ucio maturite mahuthirite marogaga andu anyu ndauga urogi ucio ni muhote in the name of Jesus. Urogi ucio ni muhote in the name of Jesus. Ndauga ni murambarario Ngai ni aramucomora Ngai ni aramuiguirira tha ni twambararia imoko iguru ni twambararia imoko everyone Ngai ni aratuiguirira tha reke tha cia Ngai igukinyire hari uri ndiraigua tha cia Ngai ci nyumba ino na Ngai ni aigua wohaniri Ngai ni atuiguirira tha ithuothe Ngai ni aigua tha ni undu wa kanitha uyu Ngai ni aigua tha mwathani twagucokeria ngatho we Ngai mwega we Ngai wagiriire aria mararemetwo ni mahoya ri mwathani macokeria hinya wa mahoya aria wega uraherete ndakuhoera wega wa Ngai grace ya Ngai utungata uria uraigua ndego tungata ringi uria uraiguaga hinyererekete uria uraigua nginya mbeca ate ndari na mbia akaigua hinyererekete wira ucio ni ndaurathima biacara iyo ni ndamirathima oh my God kihiko kiu ni ndakirathima ciana icio irorete ni ndacihundura ni ndacicokia kanitha ni ndacicokia ciandedicatirwo kigongona-ini no ni ciaumire wega-ini waku muthenya wa mothe mwathani ciana ici ni ndacietia ngoro ici ni ndacietia ni ndahoya mwathani family no ndikahurunjuke in the name of Jesus ni twacokerio ciana ni twacokerio biashara ni twacokerio ashirika aria marorete ni ndameta ikuma ruguru itherero ona even north and south ni ndametia in the name of Jesus. Thank you Jesus. Ngai amurathime Ngai neka uguo in the name of Jesus. Ndiraigua athuri othe ndiraigua tuhoe na athuri othe athuri ukai haha muthenya uyu wanyu ndiraigua tu he undu Ngai eka he undu Ngai arekira athuri othe ukai kigongona-ini
Okai PSMF inyuothe toni mwatungata umuthi ni kaba ingimuhoera uguo roho wa Ngai arateithia ati Ngai amwambararie na Ngai amuteithie, Ngai ateithie athuri, Ngai amuteithie mutuike makuhani. Ndirenda muge I am a priest. I am a priest on the altar of the Most High God, under the order of Jesus Christ. I am sanctified as a priest through the blood of Jesus Christ. Raise your hands, I want to pray for you. Mwathani ndahoera athuri, nindamahoera Mwathani, amwe mariraga Mwathani mehithite ni maundu maria maragerera through. No muthenya wa muthi maguta maku Mwathani ni uronire wega ndungata ici tungate kigongona-ini giki, na Mwathani turi ngwataniro na witikio, na Mwathani njui ati ni umahete moderate mwega Reverend Albert Gikonyo. Ndetikaniria na witikio na kigo kiu aiguire ati athuria ni megutura magutungataga, athuria ni megutura makoinagira, athuria ni mekuhunjia kiugo, ni mekulid mari example, ni megukana protection ya families yao, matikaga Mwathani thiini wa families yao, maiguirire tha no magirie maithori, urathime families yao, no ciririkane muthuri uria murwaru Mwathani ndahoyo muhonie thiini wa ritwa ria Jesu, rathima biashara na tumia na njiarwa thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya ona twetikia. Nituhurirei Jesu ruhi. Thank you, thank you. Asante sana. Hallelujah. Bwana asifiwe. Titheru tuli arathime, tuli arathime, tuli arathime. This is a new beginning. God is going to do a new thing. Tukuingira ihinda riu ringi ria worship Ngai na indo citu iria tuhete, na nitugutongorio ni Peterson, Elder Peterson, patron wa PCMF. Bwana Yesu asifiwe. Nipugieni mkono tafadhali. Ni undu wa gukorwo wi guku muthenya uyu wa PCMF, wihurire karuheni na kangi na kangi na kangi. Thank you ni kugemia muthenya uyu na gukorwo ri part and parcel of us. Gwenda ku request aria mena tithe na thanksgiving tugucihoera hamwe. Tithe and thanksgiving ukai. Aria mera ini ya mbere ni tithe, aria megukora ini ya thutha ni thanksgiving, ikuhoerwo hamwe ni Elder Joe. Hayuko session? Oh, kuja. Niguko hite. Tithe, line ya kwanza, thanksgiving. Hiyo line ya nyuma, tuombee zote pamoja. Kanitha turugame, aria me thutha ni agucokia ngatho. Mwathani, ndungata ciaku ni cioka thiini wa kigongona giaku, mena ngatho nyingi na ningi mena indo ciao ta uria kiugo giaku kiugite. Ni mathikira kiugo giaku na marehe gicunjĩ gĩa 10 thiini wa kigongona giki. We mutura muoyo, we muthamaki mwega, we utuonaga ona riria ithuĩ tutaraona Mwathani, we utuiguaga Mwathani, uretikira kumaigua na kumona thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Aria mena gicunjĩ gĩa 10 muthamaki mwega,
twaoya wega waku no tugi waku ulonekana thiini wa mitulile yao miciĩ-inĩ yao maũndũ-inĩ mao mothe biacara-inĩ ciao na mawĩra-inĩ mao marogĩa na favor yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nacio cianangi ciothe iria ciũkaga cia mĩrimũ cia kwananga Mwathani twaikumithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mongerere no marathime no meke wega kĩrĩa gĩothe marahoya Mwathani maigue nĩ tondũ wĩ Ngai. Angĩ moka na ngatho Mwathani nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mekĩire. He mahoya manahoya no kamaingĩria na moka kuga nĩwe Jehova. Ngatho ici magũcokeria Mwathani irotuĩka cia kũmultiply na maũndũ mega mathiĩ na mbere na gwĩkĩka na matuĩke permanent thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kĩrĩa gĩothe kĩoka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai kĩrotuĩka gĩa gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ we ũrĩ igũrũ. Kĩrotuĩka Mwathani mũtararĩko mwega na icio irathimo ciaku Mwathani cigũrũkĩre andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twagũtĩa na nĩ twakwambararia na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twana twacokia ngatho. Amen. Taithie kĩro haha. Thanksgiving twĩkĩre haha. Deacons, bũrũri wa Juda na Isiraeli guotha rĩtwa rĩaku Jehova nĩrĩmenyekete nĩ gĩtũũro kĩa hinya na kĩhingo kĩrũmu arĩa matonyeraho Jehova kamahitha bũrũri wa Juda na Isiraeli guothe rĩtwa rĩaku Jehova nĩrĩmenyekete nĩ gĩtũũro kĩa hinya na kĩhingo kĩrũmu arĩa matonyeraho Jehova kamahitha Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩtikarage ikuhĩ. Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩtikarage ikuhĩ. Sikumenya kwegita kana kwimenyerera kandi rĩtwa rĩaku Ngai rĩtikaraga ikuhĩ. Nĩthiaga na bara mĩtino ĩgekĩka ĩgathiĩ na ngainũka nĩndoiga nĩ wega. Sikumenya kwegita kana kwimenyerera kana rĩtwa rĩaku Ngai rĩtikaraga ikuhĩ. Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩtikaraga ikuhĩ. Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩtikaraga ikuhĩ. Wakinya nĩ mĩrimũ Ngai wanagitĩra mbere ya mĩnitũko ĩceraga no tukũ tete nditũraga thĩ o kũrĩa
worship team. Group D. Moima na a seed. Group D. All members were Group D. You have a seed. Please come. Elder Maina, kuja. Agĩcokia ngatho nĩ aya mena mbegũ marahanda to Ngai nĩ amonekanĩire. Ngai maitũ tũhoe. Twacokia ngatho Ngai mĩaraho-inĩ ĩno gũkorwo Ngai Baba nĩ wonekanĩire maitũ Ngai thĩinĩ wa ikaro gĩkĩ Ngai mona Ngai Baba mecokanĩrĩrie magũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekĩire Ngai Baba kũgerera mbegũ ĩno marenda kũhanda thĩinĩ wa kĩgongona Mwathani tũramahoera wega waku Mwathani kũrũmĩrĩra mbegũ ĩno mahanda thĩinĩ wa kanitha ũyũ Ngai ũngĩmĩkũria kĩndũ na kĩngĩ Ngai ũngĩmaririkana memenyi ciothe Ngai iria ingĩmakora thĩinĩ wa bamĩrĩ Mwathani ũngĩmebutanĩria na maũndũ mothe moru through kĩrĩa mahanda muthenya wa ũmũthĩ Ngai Baba mebutanĩrie na maũndũ mothe moru Ngai nacio Ngai Baba irathimo iria itamũgwo thutha nĩ kĩeha Mwathani Ngai Baba marathime na ndũkanareke Ngai Baba ũndũ ũmwe na ũmwe mũru Ngai Baba kũgerera Ngai Baba gĩko kĩrĩa meka muthenya wa ũmũthĩ Ngai Baba marathime no tũrĩa marathimĩte Ngai ke Ngai Baba harĩa kĩndũ kĩauma wongerere kĩndũ na kĩngĩ Mwathani tondũ wĩ mwega Ngai na mwĩhokeku Mwathani twari na maũndũ mothe moru twamebutanĩria namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ thĩinĩ wa wega waku Ngai na mũrũ Jesũ Kristo twahoya ona ningĩ twetĩkia. Amen. Thank you very much and God bless you. Bwana wabariki sana. He mwana wa Bethel District twenda kudedicate mbele ya Ngai huyo mtoto kutoka Bethel District yuko I understand from the elder district nĩ inũkire so tũkũingĩra harĩ PCMF wĩhothia wa PCMF nĩ ũndũ wa kweheria tension iyo wĩ nayo he andũ erĩ high five ũmere nĩ ũgũsupport athuri ndiramenya nĩkĩ andũ menaga tension nĩ ũguo na mũthenya ũyũ nĩ twagĩcirire na tũkiuga nĩ ũkwagĩrĩra nĩ ũndũ wa Ngai and so I'm very much grateful. Rĩrĩa tũkire haha kĩroko nĩ tuonire o mbeca cigana ũna tondũ tugire nĩ twatangathire Sunday target itũ nĩ 1 million tũrakorwo tũrĩ athuri 80 no nĩ tuongerereka maita merĩ makĩria koguo nĩ kuga programs nĩ kũingĩha maũndũ maingĩ nĩ mekũingĩha koguo nĩ tũra expect Mwathani nĩ egũtũha ciringi milioni 1 na twaririe Sunday tũkiuga athuri tũke twĩbangĩte 10,000 5,000 atwĩyandĩke nĩ gathirĩ nĩgetha project ikinyanĩre koguo ndĩrambĩra na wabici ya PCMF mũngĩrĩ haha tũmahũrĩre rũhĩ magĩũka nĩgetha ona kũrĩ matarĩ maramenya PCMF ya 2025-2026 who constitutes the office wĩbange chairman, vice chairman, secretary, vice secretary, treasurer, vice treasurer, chairman yambĩrĩria mwena ũyũ. Chairman witũ wa PCMF etagwo Bwana Martin mũhũrĩre ikarũhĩ. Vice chairman etagwo Bwana Thuo Makofi. Secretary ungekuwa pade one secretary na vice wako hapa anaitwa Ankowiri. He is our secretary Makofi na munini wake ni Bwana Gathogo Makofi na we treasurer witũ ni Mr. Wamai Makofi
na munini wake nĩ gathundo wake biũ makobi rĩu rĩ nĩkĩanjagio ma nĩ koguo tũranjia na inyuĩ nĩgetha rĩu njoke njĩte athuri othe rĩu ndiramenya kana ndĩtangathaga less kĩrĩa kĩres 10,000 tondũ nĩ 10,000 chairman nĩambĩrĩria wega mũno na ciringi 10,000 Karuheni waga kũhũra chairman karaha nĩgetha wone members yaku maroka atĩa ũyũ nĩ Anthony Thuo nĩ atigia 5,000 koguo atũhe 5,000 makobi rũgama wabici ndĩgathiĩ handũ ũyũ nĩ Willy Macharia atigia ciringi 3,000 koguo atũhe ciringi 7,000 makobi ũyũ nĩ Bwana Gathogo nĩ atũhe nuthu atigia nuthu 5,000 makobi ũmenye ndĩranĩra ũguo ndĩ kĩgongona-inĩ koguo that's a balance to be honored ũyũ nĩ Johnson Wachira nĩwe mwene kũiga kĩgĩna na nĩ atũhe ciothe 10,000 makobi gũtiragũagũa huo ndio mtindo ũyũ nĩ gathundo wake biũ erutanĩria biũ aruta ciothe ciringi 10,000 koguo arĩa matigwo na thirĩ no angerĩ na nĩmekũrĩkia muthuri wothe wĩna maroon muthuri wothe mũnjama PCMF wothe wĩna maroon ũkai ukai onakorwo nĩ thimũ nĩ ũkũnyoneria haha hata simu utanionyesha ukiwa hapa ndĩrenda twĩke na ihenya mũthuri wothe wĩna our full attire PCMF ũkai haha wa mũico nĩ ekũhe 1,000 ya faini koguo ndiramenya nĩ ũcio wa mũico arairaini haha athuri moririo nĩmenda Jesũ nao maki